Mwathani agocwo kanitha. Rwimbo tukwaja na new 37 na old 28. Buhonokia tondu ni unyendete ningwenda ungote guoko gwakwa ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya ndingĩhota gũthiĩ ndĩ nyiki ungwate guoko rĩu na ndingĩmakio nĩ wega njikare hamwe nawe mwĩhoko wakwa na gũkena gwakwa nĩgetha ndigatigane nawe ngwate guoko rĩu na ũtherere tondũ nduma nĩ ndumanu mũno ndetĩkia no nyonage riri waku nyinage rwĩmbo ngenete mũno ungwate guoko na rĩrĩa ngakinya rũĩ rũrĩa waringire tene ngatonya kũu bũrũri mwega mũno ngatũre nawe tene na tene. Ciugo cia gũtũtongoria atĩrĩrĩ we Jerusalem ũkĩra ũikare ũcangarĩrĩte nĩ ũndũ ũtheri wa kũgũtherera nĩ mũku naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩire. Rekei tũhoye. Mwathani mwega twanyia mbere yaku rũcinĩ rwega tukĩgũkumia tukĩkũgoca nĩ tondũ we wĩ Ngai tukakwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtindana na ithuĩ kuma ira twatiganire mũthenya wa kiumia ũkoretwo hamwe na ithuĩ ũkatũmenyerera ũkatũgitĩra Mwathani tuonete guoko gwaku kwĩ hinya igũrũ rĩa maica maitũ Mwathani na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tukaree ngoro citũ Mwathani mbere yaku ciyũrĩtwo nĩ ngatho tukakuoya Mwathani service ya ũmũthĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ ũtuĩke kĩambĩrĩria katakati Mwathani hona kĩrĩkĩrĩo na kĩrĩa Mwathani twarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai kĩrĩa kĩ ngoro-inĩ citũ Mwathani mĩrigo tũkuĩte Mwathani ũtuĩke wa gũtwaũra na tũngĩkarĩkia service wega Mwathani na tuinuke na riri waku Mwathani na hinya waku Mwathani ũtũiyũrĩrĩirie ngoro-inĩ citũ nĩ rĩtwa-inĩ Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Praise and worship team. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Amen. Kei tugoce Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai. Oh we Ngai, we Ngai, we Ngai, we Ngai. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Oh we Ngai, we wenda we Ngai, we Ngai.
Keja inesia kugai Geko asa moramaki Oya fafa wekete Maoko makorerania Igogona egolta Etekereke arewe Tadore tekereka Inoswa Atete Oh negode ina Osio Wanyadamona Natu Oh nego tokaro garo gawega Toga uo Natu Oh nego gaugereria Hallelujah. Amen. Hallelujah. Mwana ni agosho. Amen. Acha tu.
Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo turoiga Ngai gutire Ngai ungi tiga we gutire ukuhana muthamaki wa thamaki we munene wa thayo we mututeithia Jehova Ngai ithe witũ we nwe twihokaga na tutikehoka Ngai ingi cia guka muthamaki Ngai uturite we uteithio witũ Jehova Ngai ithe witũ kuma hindi ria twokire muhuro wa riwa muthamaki Ngai nikio ne twainamia mothio maitu Jehova Ngai ithe witũ nacio ngoro citũ twacitirana kuri we mwathani itikira muthamaki mwega kuigua kiriro gia ciana ciaku muthamaki Ngai rucini rwega Jehova Ngai ithe witũ ni utukiire Jehova Ngai ithe witũ ne tumana na giathi kia irio cia mwathani muthamaki Ngai na giathie wega muthamaki Ngai riu twena githomo kingi gia kere muthamaki Ngai ithe witũ oroho cio tumanaguo Jehova Ngai ithe witũ urotwika wa gututeithia mwathani urotwika wa gutwikaga maundu mega mwathani urotwika wa gutuikaria Jehova Ngai ithe witũ tondu aria Ngai ithe witũ uikaritie mwathani matiumagirwo ni thu muthamaki Ngai ni twagigutia rucini rwega Jehova Ngai ithe witũ itikira gutuigua muthamaki Ngai ni twagwita Jehova Ngai ithe witũ ni undu wa mathina maria tukoragwo namo micini muthamaki Ngai ithe witũ o mundu ari na thina wake Jehova Ngai ithe witũ o ta Paulo oigire mwathani gutire mundu tari muigua wake muthamaki Ngai ithe witũ o muigua o mundu mwathani ni oi Jehova Ngai ithe witũ na riu ne tukite Jehova Ngai ithe witũ turehehengete maundu macio mwathani tukamarehe na kuri we Jehova Ngai ithe witũ tuke tuguthaithe mwathani itikira gutuigua Jehova Ngai ithe witũ we utwendete na wendo tari githimi mwathani utwendaga Jehova Ngai ithe witũ ona tutegukwenda muthamaki Ngai ithe witũ tutari nawe tutire undu tungihota kwikira Jehova Ngai ithe witũ gaturumeka uthingu ukotunyite guoko mwathani twarire na utheri waku Jehova Ngai ithe witũ na we koguo maundu maitu ni mekwagira muthamaki Ngai ni tugugwita Jehova Ngai ithe witũ ni undu andu aria mari mathibitari ni Jehova Ngai ithe witũ wa muthingu Ngai witũ ukaga kugeria andu aku ni undu wa uria umendete mwathani ugathukia uria makwendete Jehova Ngai ithe witũ urore makwendete na wendo uhana atia mwathani Ngai ithe witũ no ndwari ndagatume Ngai ithe witũ maguthengerere Jehova Ngai ithe witũ reke ituike ya kurumia Ngai ithe witũ witikio-ini wa muthamaki Ngai ithe witũ ni tugwita Jehova Ngai ithe witũ ni undu wa ndagitari iria itungataga andu acio marwarite mwathani mahe thayo ona gikeno mahe wendo Jehova Ngai ithe witũ nacio thibitari citũ Jehova Ngai ithe witũ kuu kwagite ndawa muthamaki Ngai ithe witũ ona gutari ndawa Ngai ithe witũ ni ukumoimirira ni mekuhona ni undu wa gugwitikia Jehova Ngai ithe witũ ni twagigwita Ngai ukatwika maundu mega mwathani ithe witũ ni tugukuhoya ni undu andu aria menjera mwathani njera-ini citũ Ngai ithe witũ handu ciaruma mwathani kuri matwaritwo kuu Jehova Ngai ithe witũ ni undu wa waganu wao mwathani mangikwiririra na macokerere njira ciaku mwathani ni ukumahonokia Jehova ona mario kuu njera-ini mwathani na ni kuri angi Ngai ithe witũ macireirwo oru Ngai ithe witũ magithie njera-ini Ngai ithe witũ kuherithika ona matari na mawihia mwathani itikira Jehova Ngai ithe witũ guthara mioyo yao Jehova Ngai ithe witũ na matikanone ta matungataga Ngai hatari mwathani mekagire wega mwathani no kamokira Ngai ithe witũ tondu ni utwendete Jehova Ngai ithe witũ na waria matwiciragia oru muthamaki Ngai ithe witũ ati o meciria mao Ngai ithe witũ ni gutwiciria maundu moru mwathani Ngai ithe witũ acio maroronganaga nduma-ini mwathani uratwirire wega atiriri Jehova Ngai ithe witũ nduma-ini yo maragomana ri ati we nwe mwene ndume yo Jehova Ngai ithe witũ na no uka Ngai ithe witũ gutumenyithia maundu maria maratucirira mwathani kuri andu marathii utuko Jehova Ngai ithe witũ nigetha moke matunuhe mwathani nigetha moke manange indo iria turi nacio muthamaki Ngai ithe witũ hindi ira mekugomana Ngai ithe witũ urotwika Ngai ithe witũ wa kuharagania micemanio makoragwo magicemania Jehova Ngai ithe witũ na ukamarira Jehova Ngai ithe witũ na Ngai ithe witũ tuike wa kumahonokia matigae gutwiciria maundu moru mwathani thengio Ngai ithe witũ tondu ni utuhanda wega Ngai ithe witũ gitina-ini kiaku Ngai ithe witũ hau ni turionaga uri ono nyuo iria ciumanaga na wendo waku Ngai ni twagwita muthamaki Ngai ukotuikaragie mwathani ni tukwehera mehia mwathani ma mithemba yothe Ngai ithe witũ ungiona kaundu Ngai ithe witũ ungitucukira muthamaki Ngai ithe witũ tondu Jesu Kristo ni akuire mutharabai-ini ni undu wa mehia maitu Ngai itikira gututheria na
totua aku agireru muthamaki Ngai ni twagweta Jehova Ngai ithe witu na tondu wewe muiguatha na we ni otwihokete Ngai ithe witu ni ni otweka maundu manene twaranaga na ithue maundu-ini maitu mothe magirire ni undu wa Ngai we Ngai gututeithia Jehova Ngai ithe witu thengio Ngai tondu ni gutwika wega mwathani ni tugomanite Ngai ithe witu ngoro citu inyoteire kiugo giaku muthamaki he muheani wa kiugo Ngai ithe witu muthenya wa umuthi twamutega na kuri we Jehova Ngai ithe witu reke roho waku Ngai ithe witu akorwo ari iguru riaku mwathani na nigetha maundu maria Ngai ithe witu angituika ni wakwira ciana ciaku mwathani o mahingure matu ma ngoro ona ma mwiri maigue na manyite Ngai ithe witu kuringana na uria mutumite muthamaki Ngai ithe witu ni twakihoera kanitha witu wa Presbyterian kuma moderator wa General Assembly Ngai ithe witu nginya uria aria anini aguku kanitha-ini a deacon mwathani urotwika wa gututeithagia Jehova Ngai ithe witu hindira twanyihirwo Jehova Ngai ithe witu ukaga watwabararia tondu twendete Jehova Ngai ithe witu na tutigatuike Ngai ithe witu turutaga wira wa tuhu muthamaki turi muhuro wa riwa Jehova Ngai ithe witu ni twagweta Ngai ithe witu ukotwike maundu mega na tondu wewe mwega na we muthingu ni tuni gutukarania na ithue tutungate kuringana na uria ukwenda na ni undu wake Jesu Kristo mwathani twahoya ona twacokia ngatho Macio mothe twakuhoya ongenda utuhingirie tigo watha tugwatha niwe ndo waku Ithe witu uri iguru uthamaki waku uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru na tuehere mehia maitu ta uria ithui twohagira aria matwehagia na ndugatware magiro-ini tunukagia uru-ini ona hinya ona kugocwo tene na tene amen gitagwo Njuguna Shana ni ndiakuoera Shana Jesus love is very very wonderful Jesus love is very very wonderful Jesus love is very very wonderful so wonderful love so high that you can't go over it so low that you can't go under it so wide that you can't go around it so wonderful love Jesus love is very very wonderful Jesus love is very very wonderful Jesus love is very very wonderful so wonderful love so high that you can't go over it can't go around it so wide that you can go around it so wonderful muriega ciana ona nie ndi mwega thiini wa mwathani ni murahingire cukuru githomo kirahanaga atia kirari kiega murakioneka muri andu ogi riu muguthie kirathi kingi no urari wanu agathie 2026 meko acio mahurirwo karuheni andu aria marari 2 magathie 3 meko ona karuheni 3 nao magathie 4 kamuri aingi atia karuheni 4 magathie 5 utire kirathi gutari andu haha karuheni 5 magathie 6 no next year mwe candidates ni yake ni KGSEA kana KPSEA 6 ni KPSEA mahurirwo karuheni ni amarare 6 marathie junior secondary we how was the exam murapita sio haya karuheni pia 7 to 8
Karweni 8 to 9 we adugu kuni aigi 9 ni mareka makarikia rucio andu acio me 9 ni meku we ni hari umwe wa 9 ahurirwo karuheni nona rucio ugagika kigeranio wega ni tukuhoeire mathani akurathime nigetha uhotane andu a secondary ni kuri a secondary me youthine ti junior secondary senior bado. So thank you very much. Tunafurahi kuwaona mkiwa kwa likizo, mnasikia poa sio? Sababu amuamuki mapema, si ndio? Na muendi shule. Sasa mkikaa nyumbani, mkae nyumbani vizuri. Mutige gushera na andu aria mutoi. Ni waigwa? Mutikae guthie gushera shera uguo ovyo. We wacha mchezo we. Ukuriga ngudi ni haraganagia mundu ndaika. Utiri horo wa gwiciria. Haya. Tukikaa holiday tunakaa tukitii wazazi, si ndio? Wazazi tuwatii, tufanye kazi pia tukiwa home tunafanya kazi na pia tunaomba, tunasoma neno la Mungu na tunamtukuza Mungu kwa uimbaji. Tunashukuru sana tondu ni mukirehetwo nyumba-ini ya Ngai, mukite nyumba-ini ya Ngai mukeruta kuhoya, guthoma kiugo kia Ngai ona kugoshithia Ngai na nitukuhoya kirathimo kia Ngai kigie hamwe na inyui. Na turathoma ni ati kiugo kia Ngai nikio utheri. Wenda gutoria nduma ta inyui ni njui ni muri guoya muno wa guthie nja, ni ametigirite guthie nja hindi ya kwina nduma. No utari guoya inyui mutiumaga nja kwina nduma. We ni uthiaga ona utari na toshi. Riu ri kiugo kia Ngai turerwo nikio ki utheri wa gutumurikira. Wenda kumurikirwo na meciria maku na ngoro yaku na muturire waku ni ukumurikirwo ni utheri wa kiugo kia Ngai. Muoyo wa Ngai thiini witu niguo utheri uria turabatara. Uguo o mundu amukire Jesu Kristo muturire-ini wake tondu niwe muhonokia na niwe utheri wa guguteithia gutoria ki nduma yothe ya mucukani. Mwathani ni ekumurathima na ni ekumwika wega. Twina witikio wa ciana nugu tutongoria kuga. Haya yuke haha kanisa tusimame. I believe in God the Father, who loves me and hates sins, and his Son Jesus Christ, who died for my sins. I believe if I repent, he will forgive me and give me his Holy Spirit. I will pray to him diligently. Amen. Amen. Haya, mikono kwa jela, tufunge macho. Nitwagucokeria ngatho Mwathani ni undu wa iheo cia ciana ici. Ciana ici ni kirathimo muturire-ini witu. Ni ugemetie micii itu Ngai ndu wa guturathima na ciana ti kwagirira no ni tha ciaku. Na Mwathani utuhete ciana nigetha tukurerere. Nitukwenda Mwathani kuneana ciana ici kuri we nigetha Jehova citungate. Twina ngatho ni hario makinyitie ona gukorwo wi hamwe nao kuma mwaka wambiriirie ya maingirire o mundu kirathi kiria Mwathani moiga na riu ni utumite marikie mwaka uthiite ugathira third term igathira. Twina ngatho ona hinda riri me holiday Jehova tukwenda kumaneana moko-ini maku uguo uramamenyereire mwaka mugima ni ukumamenyerera magithaka magicera magikoma magikara kuu micii-ini ni ukumatungata no matuge na utugi waku magitagire na mirimu magitagire na mitino magitire na ikuo ono magitire na maundu moru maurutani moru marata aria matakui. Mwathani uhoro wa unyui wa thigara unyui wa njohi ona ndawa cia kurevia aya Mwathani nitwamahitha moko-ini maku ati matigutwika gutahwo ni muiyuro wa mehia maria mari thiini wa bururi. Muthamaki Ngai twamaneana kuria aciari ao na family ciao mari aira ni megukurugamirira makiumagara ona makihunduka. Mwana ungikuhoya ihoya twika wa kumuhingiria
na kumuhe thayo na gikeno na kirigiriro. Twamarathimithia na kuga ati ona magikura ni ukumakuria wega, makinenehaga, makiuhigaga, makiendagwo ni Ngai ona andu. Na Jehova Mwathani turaratha haha ni hakoima andu avata bururi-ini, magatongoria matura, matongorie bururi, matongorie kanitha, matongorie micii. Ona aria makoima guku mathie mabururi manja, magathie kou gutambia kiugo giaku kia muoyo. Muthamaki Ngai mekage wega no marathimage hindi ciothe thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Nijitikitie Ngai Ithe mwene hinya wothe Amen. Thank you. Kuri marajehitha no nenda marekera umuthi mathie merute hindi wengi nigetha mageka atia makina mwena rwimbo. Okay, kigaruruke imurore naku na waria akuhe muno mathie mbere, aria moima mbere na guku mathie mbere mwena ria mutigatindikane kahora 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 pole pole. Haya, wale warefu mbere, wafupi wafupi mbere. Sawa, we duroneka, wenyi endeni mbele huko. Nyinyi ni wafupi sana, wao warefu wakuje. Wa grade 9 na 8 na 7 nao ndio wako nyuma. Sawa, nani anaongoza? Imbeni sasa. Youth. Sorry. Youth hapa imweterere nini?
Youth. Youth. Amenitendea, Immanueli amenitendea, Immanueli amenitendea, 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 yeye Immanueli amenitendea, Immanueli amenitendea. Mwathani agocwo kanitha ni ithuĩ twetwo yuthi na twina rwĩmbo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. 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 Oh, kwa mawazo pale ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Kwa maamuzi pale ulipo ndipo
ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Oh, naomba siku zote ulipo ndipo nipo. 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 Kwa mawazo pale ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Kwa maamuzi pale ulipo ndipo nipo. Naomba siku zote ulipo ndipo nipo. Nipendezwe na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza. mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. Nipendezwe na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza. mapenzi yako yafanyike kwangu kama kwako. Pale ulipo ndipo nipo. Nipendezwe na kinachokupendeza, nichukizwe na kinachokuchukiza. mapenzi yako yafanyike kwangu Kama kwako. pale ulipo ndipo nipo. Sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu. Oh, sifa na utukufu ni zako wewe Mungu wangu. Sifa na utukufu ni zako ewe Mungu. Sifa zako, Zavuma, sifa zako, zavuma, sifa zako, zavuma, sifa zako. zavuma. Wema na utukufu ni wako wewe Mungu wangu. Wema na utukufu ni wako ewe Mungu. Oh, wema na utukufu ni wako wewe Mungu wangu. Wema na utukufu ni wako ewe Mungu. Wema wako, Wavuma, wema wako, wavuma, wema wako, wavuma, wema wako. wavuma. Wema na utukufu ni wako wewe Mungu wangu. Wema na utukufu ni wako ewe Mungu. Oh, wema na utukufu ni wako wewe Mungu wangu. Wema na utukufu ni wako ewe Mungu. Wema wako, Wavuma, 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 wema wako. wavuma. Thank you. Vijana wapigiwe makofi mazuri. Haya, labda we ni kijana huko pale na ulikuwa hauko kwa kwaya, sasa kuja 15 kwa to 35. Ndio, hata mwalimu wa kwaya ni kijana. Very good. Kwaya hii iko na mwalimu Gen Z. Haya. Naona wengine wako huko. Karugo ni ukinyitie miaka 35. Okay. Haya. Huyu ni akinyitie. Ule awe thutha wa riri. Wewe hujafika 35. Huyu etagwo Wanjiku. Ndukire Wanjiku nduke Kotaramenya miaka ni kuga atia. Kotaramenya gutara miaka. Nungi. Huyo ni kiongozi, wacha akae. Sababu yeye ni kiongozi, akae hivyo. Haya. Tunashukuru sana vijana wetu kwa sababu ya kuja kanisani, na ni vizuri kujua kila mmoja wetu Mungu anamuandaa kwa njia zake, lakini anamuandaa aende akawe shahidi wa Yesu Kristo mahali popote atakapokwenda. The goodness with the youth is that hata mkiangalia church yetu, vijana huwa wanakuja wengi wakienda. Hapa mnaacha watoto na kina shosho. Na ninajua hata nyinyi mko on your way. Wengine mnataka kwenda sijui wapi ama wapi.
wengine wataolewa Taita Taveta, wengine wataolewa huko Bungoma. Simuseme amen kamuhana gata inyuki. Wengine wataolewa hapa. So you are on transit. Hata kama mtaolewa ama mtaoa, wengine wataenda kwa sababu ya kazi, si ndio? Mtaenda, mtajikuta mmeenda Nairobi, mmeenda Kisumu, mmeenda Kakamega. Na pia there are those who will move out of the country. Mko na hayo maono? Kazi majuu. Mnajua hizo stories za kazi majuu? Mnaonana na Alfred Mutua anawatuma huko nje. So wherever you go, because this is just a transition, God is sending you to be the light. God opens doors, and God has no problem in opening doors. But when God opens doors, what do you go and do? You go and radiate. Mnajua kuradiate, kufanya kitu inaitwa reflection. Radiating the glory of God is that Mungu anakuangazia kwa neno lake, na wewe unaenda kuangazia giza ambalo utakuta kule. Uwe nuru. Wherever you go and be the light. My challenge to you, I know some of us are very timid. Timid ni watu waoga. Some of us are very fearful because maybe of the circumstances we've been brought up in. I want you to be bold so that ukienda ukikuta rende huku, don't join them. Go and do what God has sent you there to do. Don't go and fit in. Don't go and beg people to embrace you and to receive you. No, you carry grace. You carry the glory of God. So ukienda usijidunishe. Wengine wetu tunaenda tunakuwa silenced very easily kwa sababu you want to fit in. No. Kwenda na useme I have been sent here by God. Do you believe that? Yes, I have come to tell you about the light. And that light is Christ Jesus. So I'm here to serve God. I'm here for his purposes. And once you do that, God will give you the grace. God will open doors for you. God will have no problem taking you across the universe because he is taking a witness who is very bold, speaking about the kingdom of God. So even if it is college, it is school, go and represent God without fear. No apologies in representing God. Mugagira ameniku. Turugame ikanitha tuhoe na vijana. Kaine mano mumie. Haya tuhoe. Muthamaki Ngai mwega ni wega ni undu wa ayuthi aitu. Ni umamenyereire ona ono kuri marari cukuru na angi colleges muthamaki. Na riu mwathani amwe holidays twamaiga moko-ini maku ni we mahoya mao na merire ma ngoro ciao. Mwathani kuri mari mawira, kuri maretha mawira. Jehova mwathani twahoya utugi waku. Jehova mahingurire mirango no makenie kuhingia meriria ma ngoro ciao. Muthamaki ni tukwenda kumaneana kuri we tondu aya ni umetite nigetha matuike aira kuria matura-ini, mashukuru-ini, colleges-ini, thiine wa grupu iria maceraga nacio. Mwathani turahoya umahe utugi wa kurugama no shamba na maumbure Jesu ni mwathani na mathie na mbere kuonania wendo wa Ngai kuria guothe mathie. Na mwathani twahoya mambiririe mucii, ona mucii Jehova umahe kio. Nitwanona ayuthi aingĩ rimwe makinya mucii no toro no gukoma na kunogerera. Mwathani twahoya ayo umahe hinya nigetha Jehova Ngai ona matungate ona mĩciĩ maciarĩtwo. Mwathani ona matuĩke kĩonereria kũrĩ ciana iria nyinyi. Nitwamahoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Kũngĩkorwo kũrĩ ũragerera challenge, muhe ũtugi waku Mwathani. Kũngĩkorwo kũrĩ mũrwaru, ũmũhonie Ngai. Ũrĩa ũrahoya ũmũhingũrĩre mĩrango, mũigue no mũhingĩrie. Tũgũkena mũno tondũ aya me nyũmba-inĩ yaku. Na Mwathani twahoya matikanoime nyũmba-inĩ yaku ũtheri, no moime gũkũ na wĩtĩkio mũkinyanĩru wa kũmateithia gũtua matua in the rest of their lives. Be together with them, we pray, in Jesus' name. Amen. You are blessed. God bless you.
And may God keep you. Amen. Kabarabi na mume na mafuku na thutha wa Kabarabi ku present rwimbo rwao tukuingirwo chapter ya presentation ni kwaya. Sorry, need ya welcome on chair. Mwathani agocwo. Jesu akumio. Kamwakeria na heho ati Mwathani agocwo. Ya, kiroko kyo muthe ni honokete. Ndi muira wa Jesu ni ahonokanagia na agaturia na wona wacagura kumurumirira nake gutire hindi agaguconora. Ningwenda kumunyita ugeni thiini wa guku Kambui PCA Church. Thengio ni tondu wa kudecide guka nyumba ya Mwathani na kwaga guikara thiini wa micii yanyu. On to our online viewer ona no gwenda kumanyita ugeni ndimere ni thengio muno ni tondu wa gucagura gukorwo makirumirira Kambui PCA Church. Koguo o haria online viewer mungikorwo muri kana ne thiini wa Kenya kana ne mabururi manja, we really appreciate what you are doing. Undu ucio ngi ni ngwenda kunyita mutungatiri witu ugeni tutimwiriga kana inyu ni mumwiriga mutungatiri mutungatiri ni tukanete muno ni tondu wa kuguka muthenya wa muthi ni tondu thiini wa program ndorari uke guku no ni utwetheire kanya. Koguo ona ria twi kanitha uguo gaikaro ka pia, we really appreciate that. Koguo Mwathani wa moyo akurathime na gwike wega. Undu ucio ngi no nyende kuria kana twi na ageni mokite gutugenera muthenya wa muthi. Hena mugeni umwe ni eri ukani mugeithia andu briefly. Ndamugeithia Mwathani akumio mutungatiri athuri a kanitha ntukenete ni guka mucii wa Kambui nikuo turereirwo kabatithirio kanitha uria wi haria ona tugakirwo maundu mothe ona tugicoka guthii tugithamira kanitha wa ACK turi ona Mwathani na nitukenaga ona ria tucoketie makinya guku. Mwathani ni mwega na ni mwonokia thiini wa ngoro yakwa. Etukite wa kumenyerera rugendo-ini ruru ruothe ona kwagea na nditi no athiaga akindugamagia ndi handu njigua igicoka na thutha njigua kumugoca na kumwambararia mahinda-ini me mothe. Tukite guku ni undu wa kibatithio kia mwana wa ciana cia mwana wakwa na ngakena ni kuona marumeire makinya maria magiriire ma guikara o hau he Mwathani. Uyu niwe mutumia wakwa na ni ekuga ritwa riake. Hama ritwa njitagwo Alexander Burujau. Muthuri muhere mehia ni Jesu. Mwathani arogocwo. Ngai ni mwega na hindi ciothe na ni ndi mwega. Hama ritwa njitagwo Joyce wa Mburu. Mburu ni uyu na Mwathani ni amenyereire ngoro yakwa. Ni gukena ndirakena ndi thiini wanyu na guthoma guku kwanyu turaigua twi haria hagiriire haria tukurathimirwo na haria ciana citu cikurathimwo na nigetha mathie rugendo rwega rwitikirikite kwi Mwathani. Ngai wa moya murathime na mwike wega.
Thengio ageni itu nĩ gũtũgenera gũkũ nĩ twendete ageni. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kũrehe apology ya Eroda Kafira na Eroda Gitahi nĩ tuma nao thĩinĩ wa first service ĩrĩa tuma na irio cia Mwathani na nĩ maheanire apology yao mathiĩ kũrĩa KU Rifaro kuona Eroda Mrs na Mr Thuku koguo matikĩrĩ thĩinĩ wa mĩciĩ maikarĩte ũguo na no wega tũkĩmenye andũ acio nĩ aitũ mũno na o mũndũ no wega aseti time yake ya kũhoera Eroda Mr na Mrs Thuku na nigetha Mwathani agĩtuĩke wa kũmahonia. Ũndũ ũcio ũngĩ no nyende kũmũririkania mweri 16 mweri ũyũ twĩna district in service na twĩtĩtio nĩ Paris 100,000 na ithuĩ kambũi tũkongerera 10,000 tondũ nĩ mũĩ rĩrĩa Paris yetie indo icio ciothe ithiaga thĩinĩ wa Paris na rĩmwe nĩ tũthĩnaga tondũ mũciĩ tũtigagwo ũguo. Kwoguo mũkorwo mwĩna ũndũ ũcio twethe 110,000 igana rĩgathiĩ Paris na cio 10,000 itigwo cikĩrani services cia mũciĩ. Maũndũ marĩa nyuma namo no macio na ndĩmwĩre nĩ thengio na ngĩikara thĩ no ngũria ageni aitũ marũgame harĩa marĩ. Ageni acio erĩ rũgamani na nigetha kwaya itũ welcome officially. Thank you very much. Kabarabi. Andũ a Kabarabi na no wega nĩgetha mũtungatĩri akĩone andũ arĩa ndathire gũtungata. Okorwo ndũrĩ wa Kabarabi ũtũkane thaa ici. Number 386. Queria
Next choir. Nĩndĩ ya kwĩgua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ nĩ secretary. Mwathani arogocwo nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Jane Wangarĩ wa Wachira. Tumia mwĩhia mũrekere mehia make nĩ Mwathani. No na rĩu rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ arandeithia ũhoro ũcio wa kwĩrira na kwĩiguithania hamwe nake. Nĩ akenetie ngoro yakwa nĩ tondũ nĩ ahete kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ. Maitũ wa Ngai na wambui wake ndĩramona gũkũ mũtungatĩri ũngĩnjĩtĩkĩria mũtikĩrũgame tondũ mũkĩrĩa district yakwa mũkĩgeithia andũ na mũtiĩrĩgĩte gũkũ. Wambui niĩ nguga nĩ mũkũrũgama kwanja Wambui nguga nĩ ũkũrũgama ageni makĩrũgama tondũ ndũkĩthoma gũkũ gwitũ na mũkĩrĩ karibu sana on behalf. Tũkwanĩrĩra maũndũ marĩa tũrĩ namo rũcinĩ rwa mũthĩ. Twambĩrĩirie na district kũrĩa igathoma mũthenya wa Wednesday na arĩa magĩthomaga mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere. Gakundi kangenia nĩ gagathoma gwa Karanja wa Kĩmata. Mũkeo nĩ ũgathoma gwa Samuel Odichu Mwangi. Mũkũyũ magathoma kwa Mwaũra wa Gĩtau kana gwa Saru. Ndathi-inĩ B igathoma kwa Philip Gĩcohu Mr and Mrs. Ndathi-inĩ A Matinahe na Kabui Hill ngwĩciria no kũrĩa makĩbangĩte magathoma. Nayo Kabarai magathoma kwa Mr and Mrs. Eroda Kavira.
Kambara B mathomaga umuthi na marathoma kwa John Dua Kiyoro kana Judy ria Githu ona matinahe gwiciria ni ndagitari aranyonereria haria akanjira mugathoma gwake kwa ndagitari Naomi wa Muikia. Agithomo kia Women's Guild muthenya wa Thursday giguko ithuĩ muciĩ nĩ kĩa muciĩ na gakundi karĩa gagatongoria ndathi-inĩ nĩ kwa Daniel Mwangi kana wa Mũrĩithi. Rĩu niĩ ngũgĩcirĩtie wa Gĩtahi woka kũndĩria ũhoro wa Women's Guild nĩkĩo ndakira. Women's Guild ĩgatongorio nĩ gakundi ka Mũkũyũ mũthenya wa kana. PCMF marorio macemanie thutha wa gĩthomo. Yuthi yothe onao nĩ marorio macemanie thutha wa gĩthomo. Nĩ kũrĩ na semina ya tũirĩtu tũnini, tũirĩtu twa kuma mĩaka 10 nginya mĩaka 15. Na tondũ aciari nĩ ithuĩ twĩkuo na nĩ ithuĩ twĩna ciana icio, semina nĩ ya mweri 15 wa 11 2025. Mweri 15 ndinerwo nĩ thaa, nĩ kwambia thaa cigana, nĩ kwambĩrĩria thaa 3. Tũirĩtu tũu nĩ tũke nigetha tuheo mataro ni aciari kana atumia a Women's Guild. Semina ya widows and singles ni erio kuo mweri 29. Riu ni maraheanire date gwicira ni marayandikithirie mweri 29 wa 11 2025 na ukiyandikithia no kurathie na mbere. Okorwo nduri ureyandikithia ihinda riri oho ria kwiyandikithia, uguo no wega withie na mbere na uhoro ucio. Ni hari marua meha guthoma ni Presbyterian Church of East Africa Kabui Parish. Leehouse Mother Post receive Calvary greetings. PCEA Kabui Parish Women's Guild home for physically challenged children intended to recruit a lady for the above post. The suitable candidate is required to have the following: be of age 28 to 35 years of age, be of Form 4 or level education, be a Christian of a good moral and human, be willing to work with physically challenged children under minimum supervision. The job is on annual contract and can be reviewed and or renewed by the board. Remuneration is negotiable depending on workload and other related issues. Interviews will be held on Wednesday 26 November 2025 at 9 a.m. at the home. If interested, apply through the Board of Management, PCEA Kambui, Women's Guild, Home for the Physically Children, PO Box at 1, Gewa. Application to reach the office on or above 24 9:30 a.m. 9:30 a.m. Sorry. Application to reach the office on or before 24th November 2025. Yours in service, Jane Duta Kamau, Secretary, Session Clerk. Mundu interested ni egukana kunyona nigetha ndikimuhe marua maya nigetha akione maundu mothe maria marakiendeka. Ni hari na magi Presbyterian Church of East Africa, PCEA Kabui Parish, children intake.
ni horo wa kuoya ciana is physically and challenged. This is to inform you that PCA Kamboi Parish Women's Guild Home for physically challenged children has vacancies for children with physical challenges and related learning disabilities such as cerebral palsy. They provide full board where children attend regular school and special units. Children must be between 6 and 10 years of age. God bless you. Jenduta Kamau Session Crack. Ciana nĩ iroywo, mũndũ wĩna mwana wake, mwana challenged, nĩ ihinda rĩega rĩa kũmũrehe na nĩ ekuoywo. Na ndirona mahandĩkĩtwo marambĩrĩria kuoywo rĩ. Nĩtũgũthoma ũrĩa twekire mũthenya wa Sunday, ũrĩa tũcontributire. Ndĩrerwo nĩ Gladys atĩ ciana ikwambĩrĩria kuma o rĩu gũthiĩ na mbere, mũndũ wĩna mwana wake no arehe. Nĩtũgũthoma ũrĩa twacontributire mũthenya wa Sunday, mweri 26 wa 10/2025. Kamboi Hill nĩ marĩ na cash ya 1,150, nayo pay bill nĩ marĩ na ciringi 7,700, nayo tithe gũtiarĩ, na toto ya mbeca icio igĩũka ciringi 8,850. Ndathi-inĩ B nĩ marĩ na cash ya 5,550, pay bill makĩingĩria ciringi 2,200, tithe makĩheana ciringi 2,300, mbeca icio ciothe igĩũka ciringi 8,050. Ndathi-inĩ A nĩ maheanire cash ya ciringi 1,000, pay bill na makĩheana ciringi 1,850, tithe makĩheana ciringi 3,200, na toto ya mbeca icio igĩũka ciringi 6,050. Mũkeu waheanire cash ya ciringi cash ya 800, cash ya ciringi 800, pay bill makĩheana 2,400, tithe makĩheana 1,700, toto ya mbeca icio igĩũka 4,900. Rĩa Gĩthu ĩkĩheana cash ya ciringi 800, tithe pay bill makĩheana ciringi 3,900, tithe matiarĩ, ciothe igĩũka ciringi 4,900. Kenjokere Rĩa Gĩthu. Rĩa Gĩthu yaheanire cash ya ciringi 800, pay bill makĩheana ciringi 3,900, tithe gũtiarĩ, ciothe igĩũka ciringi 4,700. Kabara A yaheanire cash ya ciringi 1,800, pay bill makĩheana 2,800, tithe gũtiarĩ, toto igĩũka ciringi 4,600. Ngenia ĩkĩheana ciringi 1,150 cash, pay bill makĩheana 1,400, tithe makĩheana 1,000, toto ya mbeca icio igĩũka ciringi 3,450. Kabara B makĩheana 1,400 cash, 1,150 pay bill, tithe gũtiarĩ, ciothe makĩheana toto ya ciringi 2,550. Mũkũyũ waheanire cash ya ciringi 850, nayo pay bill makĩheana ciringi 800, tithe gũtiarĩ, na toto ya mbeca icio maheanire mũthenya ũcio igĩũka ciringi 1,650. Mbeca iria twahotire mũthenya ũcio cash nĩ ciarĩ ciringi 12,400, pay bill yarĩ 24,200. Tithe ndĩkĩrĩtwo toto, tithe Kevin ndũnekĩra toto. Toto ya mbeca icio ekĩrĩte ngwĩciria nĩ agĩtaranĩirie hau nĩ ciringi 44,800, 44,800. Church school makĩheana ciringi 740. Toto ya mbeca icio ciothe iria tuonganirie mũthenya ũcio yarĩ 45,540. Ngwĩciria tithe ĩho. Mwathani arogocwo aromũrathima nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria
na muthie na mbere kurutira Ngai witu wira. Mwathani agocwo. Evangelist. Kia thenya wa rucio igako gatwara na kou karehe kanitha-ine nigetha na kuo kanitha umarithie na njira iria yagiriire. Rocio ni uragithi na mbere na njira ya kuya fomu na marihi ni ciringi 7,000. Kambo igwicira ni ithuĩ turarĩhia mbia iria ci thĩ mũno. Gũkũ ũngĩ guothe ũngĩthikĩrĩria ci igũrũ rĩ ũguo. Nĩ tũgũgĩthiĩ business ĩyo ĩngĩ ya kũbatithia twana. Tũrĩ na Claire Njeri wa Tai ekuo. Aya, Esther Nyambura Kũng'ũ. Esther Nyambura Kũng'ũ na Alexander Borojau. Alexander Borojau. Blessing Wamboi Kũng'ũ. Alvin Masharia Gitau. Alvin Masharia Gitau. Leon Karani Gitau. Hawa siwaoni. Oh. Ian Kirungo Jau. Haya. Joy Wanjiro Jau. Sawa sawa. Tiga hii asiuma Kegero Church School. Na tatu igana ugo chukaji. Agĩtaũ mathiko, agĩtaũ eko. Agĩtaũ nĩkĩ? Mama, agĩtaũ. Watoto wako wapi? Haya. Okay. Kuri ange matigara wa Kevin ukugirite u. Oh, okay. Thank you. Meko achiari age achiana ici. Haya. Kwina omwe, kuri nongi. Mwathani agocwo ni kuoneka ungi kuri na ungi. Kuri utigaire utire. Haya, ni wega endwa kwa igwai wega horo wa thakramenti ino ya ubatithio uria Mwathani witu Jesu Kristo aheire arutwo ake arikia kuriukana atanambata iguru ni oigire atiri ni hetwo wathani wothe iguru na thi ni undu ucio thiei mugatume andu a nduriri ciothe matuike arutwo akwa mukimabatithagia thiini wa ritwa ria Ithe witu na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru mukimarutaga kugwata maundu maria mothe ndimwathite inyuĩ na atiriri ndi hamwe na inyuĩ mithenya yothe o nginya ithirĩro ria mahinda maya. Igwa iciugo cia Mwathani witu na muhonokia Jesu Kristo. Ndakwira oma ati mundu aga guciarwo ni mai na roho ndangihota gutonya thamaki-ini wa Ngai. Kiria giciaritwo ni mwiri no mwiri, kiria giciaritwo ni roho ni roho. Ningi ni handikitwo atiri andu magitwarira Jesu twana ati atuhutie na warutwo makimakania nake Jesu onoguo kirakara kimera atiri reke itwana tuke kuri ni mutige gutugiria na muthamaki wa Ngai ni waria matari etatuo. Ngumwira atiriri nama
Mundu wothe utakamukira uthamaki wa Ngai takana ndagatonya guo ona atia. Gicoka gituyukia moko-ini make, giturathima, agituigagirira moko. Thakaramedi ino niyo kimenyithia gya gutumenyithia ati nitugwatanitio na Kristo, tukoherwo mehia maitu ni undu wa thakame yake, tugaciarwo ringi na hinya wa Roho Mutheru, tugatuika ciana cia Ngai, ingi tukaheo muoyo utagathira. Ningi thakaramedi ino niyo njira iria tutonyagio kanitha-ini wa Kristo nayo, tukarikanira nake ati nitugutuika andu ake. Na tuo twana twitu ona tutangihota kuigua maundu macio, ti ati nitugiritio uhoro ucio tutigatuo twa Kristo guo. Onake Petro muthenya uria wa Pentecost ni erire andu aria mari ho atiri, mwidirei mucoke mubatithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mundu o mundu, niguo muoherwo mehia manyu, ni mukuheo Roho Mutheru. Ngiagicoka akimera ringi ati kiraniro kiu ni inyui na ciana cianyu mwereirwo. Tondu ucio andu aria mokaga kwamurira Ngai twana twao thiini wa thakaramedi ino ni magiriirio ni kumbura maundu maria metikitie, na mehite ati twana twao ni tukarutagwo maundu macio, tukurage o tugitaragwo wega niguo turumagirire Mwathani. Riu ni tukurugama kanitha tugiteithanie na aciari aya kumbura witikio, na no nio megukiumbura muno, ithui no kumateithiriria, na aria matekumbura ni mukio uria hokaga. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo muru wake wa mumwe, Mwathani witu, waciarirwo ni muiritu etagwo Mariamu, wageire ihu ni undu wa Roho Mutheru, kinyarirwo hindi ya Poncio Pilato, kiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agiikuruka kwa ngoma, muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri aku, kihaica iguru, na riu aikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe witu mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gukwacirithia aria me muoyo na aria makuite, na ningi nijitikitie Roho Mutheru, naguo kanitha mutheru mugathoriko, naguo uiguano wa andu aria atheru, naguo kuherwo kwa mehia, naguo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Ni ukwenda kana gaka kabatithio witikitie maundu macio? Aciari tuge ugai wega niguo. Ni ukugana mati ni urikarutaga kana gaka uhoro wa Ngai na uikarage toria mukristiano agirire ni guikara nigetha ukonagie mithiire iria miega tuge. Ni ukugana mati ni urikahoyagira ningi uhoyage hamwe nako, na riria gakohiga ugakaringiriria na ugakaguciriria gatuike ka Mwathani kuna. Aya, na inyuĩ kanitha muri ciĩga cia kanitha wa Kristo ni muri ikaraga mwihokekete ni tondu wa gwitwo kwanyu nigetha ati twana tutu tukubatithio guku muthi, ona tungituo othe tuikaraga guku kwanyu, tukurage tukimenyaga Jesu Kristo ona tukimwendaga. Ugai niguo Mwathani arotuika mututeithia. Mwathani aromurathima na amuhe hinya wa kuhingia mihitwa inyue mwoka kwihita. Nituhoe. Ngai mwene hinya wothe, tondu murugu Jesu Kristo Mwathani witu ni atuheire thakaramedi ino, tuguthaitha ati urathime undu uyu tugwika riu turumirire uria twathire, naguo cio tugwika guku thi, wikire ruri rwaku kuu iguru, twike ni wa witikira, akurehere twana tutu Mwathani ni tondu ni tuwi nduri o kana ona kamwe ungienda kore. Turathime twana tutumire yao na ngoro ni undu wa kibatithio giki githeru, ninge wandikithie maritwa matuo thiini wa ibuku ria muoyo, riria ria gaturume ka Ngai mature ho matari hingo magathengio thiini wario, na witikire ati tondu wa kugwatanirio na Kristo thiini wa gukua gwake na kuriuka gwake, twana tutu tutikana tuike andu agutungatira wihia, no tutuike twa gugutungatagira we na uthingu. Namo mai maya wamurire wira uyu mutheru
uyu ugite marutithagio witikire mwathani twaguthaitha ati twana tutu kubatithio na mututure turi twagutugagwo niwe na hingo ciothe tuikarage twi ciana ciaku njega ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Aya riu mundu uria wina mwana ndoya mwana uria ungioeka uya gaturia maru na nie ngoya mwana na uria utangioeka toyo wa murata wakwa wa tai ekurugamo haha nake wa tai agaturia maru nigetha tugagithie na mbere. Aya egwitwo u Claire Jerry. Aya Claire Jerry ndakubatithia na ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Ndagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha tuge amen. Congratulations Claire, you are baptized today. Thank you. Aya hapo simama hapo. Aya akioyu blessing wa boy. Oh yo no aku. Aya oka oyu reke arugamewa eta wapi? Esther Nyambura Kongo. Esther Nyambura Kongo ndakubatithia na ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Ndagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha tuge amen. Wagirio mũndũ ũngĩhũra mbica kanitha ũyũ kai ona cia thimũ ndũke haha we hũrĩre haha. Aya Blessing wa Mbui ndakubatithia na ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Ndagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanitha tuge amen. Ndai na rũgano ahoreire biũ. Aya niho andu maraingira aria araihu. Haya areta Kirogo. Haya Ian Kirogo na kubatiza katika jina la Baba la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen. Ndagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Kanisa tuseme amen. Thank you. Congratulations. Ingoria maitho. Ayuga mundu abatithio ndahingũragia maitho. Aretwa ati ũyũ Alexander Mburu ndakubatithia na ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge amen. Ndagwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Thank you. Aya wari wa ithe witũ ni arehwo cio ni anyitwo no ni ohwo maguru ni ohwo oke weturia mari ni ukumunyita turutie mari oyo tio sindano. Aya aretwo aya Joy Wanjiru akubatithia na ritwa ria ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru. Kanitha tuge agwikira rũri rwa mũtharaba. Mwathani arokũrathima na akumenyagĩrĩre. Mwathani arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na gũkinyagiria wega wake. Mwathani arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Amen. Gĩũkĩre bas Luisa nĩwarĩkia.
Haya. Akewa reto. Leon Karani. Leon Karani. Haya, Leon Karani. I baptize you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. The church said, Amen. Agwikira ruri rwa mutharaba. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotumothio wake okwarire na gukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na tume ogiage na thayo. Amen. Thank you. Oka. Kiaretwo. Aya, Alvin Masharia, inua kichwa kidogo. Namna hiyo. Alvin Masharia ndakubatithia thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mũtheru, kanitha tuge. Amen. Ndagwikira rũri rwa mutharaba. Mwathani arokurathima na kumenyagirire. Mwathani arotumothio wake okwarire na gukinyagirie wega wake. Mwathani arogutirira githithi giake na atume ogiage na thayo, kanitha tuge. Amen. Amen. Reu twana tutu ni twatuo twa kanitha wa Kristo o toria Kristo we mwene athanire na twatuika twagukoimbura ati ni twiyokete Jesu Kristo ria wambirwo muti iguru na tuture twendungata ciake ciama o nginya riria matuko matuo magathira. Kanitha tuikare thi tuhoe. Ni tuhoe. Ithe witũ mũigwatha, twagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũguo wamũkĩra twana tũtũ thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, tũtuĩke twa kũgwata maũndũ marĩa mega tũguũrĩirio na thakame ya mũrũguo mwendema, na twagũthaitha atĩ ta ũguo Mwathani Jesũ oete twana tũtũ moko-inĩ make agatũrathima nĩ tondũ wa thakramenti ĩno, ona tuo tuture tunyitete Kristo tumenyage nowe mutuhonokia. Na Mwathani tumukenagire hingo ciothe. Tuma ciana ici imenyage ati ni irikuraga cikiuhigaga na ikiendagwo ni Ngai ona andu. Tukanareke ciana ici tigane nawe ona tene. Na hingo ya kinya Mwathani utume ciana ici kehitira cio nyene ciugire maundu macio moigirwo ni arori na aciari ao, cikeneanira o ta uguo cieneanirwo muthenya wa umuthi. Teithagia Jehova ciana ici nigetha itigatuika oimburi ega a uhoro waku na makarumagirira uhoro ucio matuko mao me mothe. Ningĩ Ithe witũ nĩ tũgũcokeria mũhera hamwe na aciari a twana tũtũ nĩ ũndũ wa kũmahe tuo. Na nĩ tondũ woguo watũma mabatithio muthenya wa ũmũthĩ, twagũthaitha tũma maririkanage atĩ twana tũtũ nĩ iheo kuma kũrĩ we, ũmaheage hinya Mwathani wa kũmamenyagĩrĩra ona kũmarutaga ũhoro waku na kĩo. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kĩrathimo gĩaku Ngai, twahoya ũmahe hinya, mahe kĩrathimo gĩaku na ũrathime mĩciĩ yao, no tume makenage ni ũndũ wa twana twao matuko mothe. Ningĩ ona ithuothe Mwathani ũtũrathimĩre thakramenti ĩno, ithuĩ abatithie, twakũgatha nĩ ũndũ wa kĩbatithio gitũ, na nĩ tũkwĩrira mũno nĩ ũndũ wa ũru witũ, na tũgagũthaitha ũtuohere mehia maitũ mothe, no tũbatithie rĩngĩ na Roho waku Mũtheru, tũtuĩke atheru ngoro-inĩ citũ na tũtũre twathĩkaga nĩwe, nigetha ritwa rĩaku rĩamũre rĩgocagwo. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you mũno. Nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa ciana ici. Aciari arĩa mamarehe nĩ kwĩhĩta mwehĩta ũhoro wa kũmarera, kũhoyaga nao, kũmahoyagĩra na kũmathomithia kiugo kĩa Ngai. Na nitugaga ndungihota kuhe mundu kiria otari. Uguo aciari ni wega tondu ni muheaga ciana ici irio, mugacihe nguo, mugacirihira school fees. Uhoro wa kumarera na kiugo kia Ngai no murigo ngimwagirire kunyita na munyite na hinya.
tondu na mugihe ciana ici maundu maria mangi mothe mungimahe na mumagire ureri wa kiugo kia Ngai toguo mwehita ni mugukorwo mwagite kuruta wira uria Ngai amuhete uguo mathai kiugo kia Ngai na mugie na kio ya kumaruta kiugo kia Ngai ciana ici ni ikamuburimu thutha-ini mwaga kumonereria njira iria njega no mwamonereria njira iria njega magatura na ngatho makiugaga ni magiire aciari mamatharire kuma thiini ya mehia ni tondu wa kumaruta kiugo kia Ngai. So it is a great responsibility upon the parents, aciari, na kurera gutiriri haso no nginya murihe thogora wa kurera ciana ici in the fear of the Lord. Ngai amurathime mugikoguo na amwike wega. Mwathani akimurathime ona mugiikara thi. God bless you. Thank you. Haya. Ona tugikihoyaga ni undu wa indo ici ciukage. PCMF meharirie nao twarikia nitugukihoya ni undu wa kiumia kiao ukiraunchi kiumia kiao ni makakirikiriria next Sunday uguo andu a PCMF aria mekuo ni megukibanga moke. Haya na athuri acio athuri atumia acio megubatithagirio ciana mone mundu gwitwo Karugu nigetha amonie uria Karugu ni ucio rarugama mutana inuka mumuone amuonie kuri arume mathia gutungata na nigetha tondu ni muraigwa arume ni tuhingurite murango wa gutonya kanitha Karugu na I know you are the secretary in the parish twaria meguku gukibanga mubange aria meguku na mucemanie na aria makiri thiini wa parish andu othe matari full members. By the time tugacemania session ona gutuika athuri ni magakimutangathira andu acio ni megwenda mathagathagwo twambe tukionane nao moke nigetha tumamukire thiini wa kanitha mathie na mbere no tungata kanitha-ini sawa sawa. Haya haha hena indo itiganite na tondu ni ciagiuka haha hena ino ni mibira ya yuthi na andu aria kane yao church school very good na ikombe no ciao no cia church school kionyitirwo imwe na hari indo cia kuhothera indo ici hana ati ari murona cie thaka ndukimoni uguo ni ithe indo icio ti thaka nako gaka ni gatarama kamukurinu ni kagirudi nako no tugukikamukira kamurwo nigetha gekage atia nako kau gaka ni ka indo cia giathi niguo kana ka bucket no gaka ni ga serviette ni ndiona gakikuhingica Dacio ici ni itabaya cia kanitha iheanitwo no Women's Guild kamutangi kihura karuheni na aria maheanite ikavu ona karuheni aria maheanite mubira karuheni na aria maheanite gaka ga serviette na ndo karuheni very good na darama aria maheanite darama karuheni very good kanitha turugame nigetha tukihoere indo ici Muthamaki Ngai ithe witũ thiini wa ritwa ria Jesu ni wega ni undu wa indo ici heanitwo kugacirithio tungata nyumba-ini yaku Mwathani tukwenda guciamurania na iria ingi ciothe cia nduire na Mwathani ici Jehova Ngai guciamura ituike cia gugutungata na gukugocithia nyumba-ini yaku theru rathima aria marutite na cio ici Jehova Ngai twahoya ati ni gutambia ngumo yaku njega na igutuma kanitha waku ugie na riri thiini wa ritwa ria ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru kanitha tuge amen. Thank you.
riu icio no nĩ igũkĩhũthĩrwo o mũthĩ na mwathani athiĩ na mbere gũtũrathima. Okay, harĩ indo ingĩ ciatigara aca PCMF gĩũkei atongoria PCMF nigetha tukihoe ni undu wa Mission Week. Gotiri andu angi a PCMF aya eni mwana gathirimu kamuroka mwina guoya ati amutirugamea niki muretigira u muroe na guku eni very good eni ona ale matihurirwo ruhi nona ni moka eni na ihenya tukirugame kanitha ni wega muno gukimenya ati kiumia giki twakiheo ni tuhetwo program ni tugwitariria uria tugwika kiumia giothe na kurikiriria ni haria Sunday na mwathani ni eguthie na mbere na guturathima. Ni tuhoe. Ngai mwega mutugi na muigwatha ni wega ni gutuhe kiama Jehova kiarume na Jehova Ngai muoroto no gugutungata. Ni tugucokia ngatho ni gutuhe vehicle etagwo PCMF no iria itumite turutithie heo citu wira na mwathani tukehotha wira-ini waku twahoya kirathimo giaku tukibanga mawira ma kiumia giki mothe tukiadhimisha Mission Week atongoria itu uria megututongoria mwathani ututeithie gwathika ona kuihotha ona mahinda maitu na indo citu na ugi witu na taranda citu kugacirithia kiumia giki ona gigakinya climax ya Sunday mwathani ona kiugo kiria ututumeire ni twino gigututungatira na gitungate micii itu na gituteithie na gutuguciriria tutuike akinyaniru kuna na tutambie ngumo yaku njega. Rathima utongoria wa PCMF parish level Jehova mwathani ona congregational level na mwathani twahoya ati aria othe megukinyerio ni utungata uyu Ngai maunyite na hinya na kirathimo giaku kigia iguru riao thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen. We declare that Mission Week launched in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. No giukwenda mahoya. Aya, thank you. Oh, Karogo, aumana dokugaga. We no dokugaga. Sawa, nindamurugamirira niguo aroiga ni uhoro wa PCMF week gweciria kwenda gukigweta. Thank you. Elder Mrs. Fonye. Nida ria kurehe the 10% gicunji gia 10 kaido iria o mundu ahetwo 10%. Jesu Kristo tunyanishia kwa rege twekura ni wega na nwagiriire twacokia ngatho tondu wa tugi waku wa maigania mwathani irathimo ciothe turathimite nacio kio kia muoyo no gima mwega mwiri gia kuria gia kunywa gia kwihumba wa guikara tumetutionete thina ngumonogoci ni ciaku na ithu twigwatire kirathimo nwega mwathani tondu gutwatha watwathirete turuta gicunji gia 10 ka indo irio tuhete na nwega ni undu wa ndungata icio heanite mwathani makamura indo ciao urotuika mwathani wa kumarathima na kumeka wega ona ria giothe mana tabrukia guoko gwaku na uthii na mbere na kumarathima na kumeka wega twamahoire irathimo ciaku ira itoimagwo thutha ni kihana maithori umeke wega mwathani
twakumithia shaitani mũrimũ mukura ukauthukagia indo cia wĩra wa moko maitũ tukamuhũra tukamũingata twĩkwĩra baba mwega nĩ wagĩrĩire ĩtĩkĩra ũtũkũmĩra ciana ngina memenyi mwathani ĩtĩkĩra ũtũrathimĩra mawĩra maitũ marĩa mothe tũrutaga Ngai mwega twacokia ngatho tondũ wa ũtugi waku mwathani tũkenete mĩaraho ya ũmũthĩ mwathani twĩkwĩra nĩ wagĩrĩire nwega Ngai mwega tondũ wa irathimo ciaku wega waku na ũtugi waku Ngai mwega ituiguire thani na mbere na ũtũrathima matukania na mabataro ma ciana ciaku Ngai arĩa othe mwathani matambũrũkia guoko kwao mwathani nĩguo marute gĩcunjĩ kĩao kĩa 10 Ngai meke wega mwathani ũtũra tũhoe tũmathe tũringaringe mũrango ũgatwĩra tũkũgerie tondũ no ũgũtũgegia rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twana tũcokia ngatho amen. Deacons. Gayado aya inyuedena araika newe mwega nea gadho morio ona roho amen. Orege mwathani mwega mutugi muigwatha no twendete o uguo tutarie ona turehia tukagoca na tugatia ritwa riaku tondu wa utugi waku wa maigania nwega mwathani irathimo ciothe turathimite nacio rucini wega turagoca na tukambararia ritwa riaku twikura ithu tutirĩ na Ngai ũngĩtiga we nwega nĩ ũndũ wa wendo waku ũrĩa ũtũhete mwathani nwega nĩ irathimo ciaku Ngai mwega nwega nĩ iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku meyendeire mwathani kuma ngoro-inĩ ciao thĩiniĩ ĩtĩkĩra kũmatambũrũkĩria guoko gwaku kwa ũrĩa kũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũhoti mateithie no matuge marathime no meke wega mwathani nacio indo ici ciaheanwo mwathani twaciamũra nĩguo ituĩke cia kũruta wĩra waku mwathani wa gũkũgocithia na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo tondũ we wĩ Ngai kĩhũre no hote shaitani na mĩgendere yake yothe mwathani tũrathime ithuothe no twaramĩrie mĩhaka tũkũmĩre ciana ngina memenyi tũrũmĩrie no tũtheremerie wĩra wa moko maitũ tondũ we nĩwe wagĩrĩire rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ twana tũcokia ngatho amen. Na inyuĩ deacons tũgĩcoka o mũndũ gĩkabũ gĩake abebe nĩ ndĩa kũigua tũkĩthomerwo mathomo maitũ merĩ marũmanĩrĩire athomi nĩ meyũĩ.
Ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Isaia 60 kwambĩrĩrio hau 1 nginya 5. Namba cia page number ni 874. 874. Muthomi nĩ Lilian Wanjikũ na nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Atĩrĩrĩ we Jerusalem, ũkĩra ũikare ũcangararĩte nĩ ũndũ ũtheri wa gũgũtherera nĩ mũku, naguo riri wa Jehova ũkaratha ta riũa ũkwarĩre. Tondũ rĩrĩ nduma nĩ kaiyũra thĩ, nayo nduma ndumanu ĩhumbĩre ndũrĩrĩ. No werĩ Jehova nĩ kwara agakwarĩra, o naguo riri wake wonagwo ũkwarĩire. Nacio ndũrĩrĩ nĩ igokokaga harĩ ũtheri waku, o nao athamaki mokokage makinye kũrĩa ũcangararĩte ta riũa rĩkĩratha. Atĩrĩrĩ inamũra maitho maku wĩhũgũre, na mĩena yothe wĩonere ũrĩa andũ mecokanĩrĩirie. Magoka harĩ we, ariũ aku makoima kũndũ kũraya mũno, o nao airĩtu aku moke makuĩtwo na ngoi. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkona wega warĩirwo ũtheri, onayo ngoro yaku nĩ ĩgacanjamũka, ona ĩigue wega nĩ ũrĩa ĩmakũkĩte. Tondũ indo ciothe iria ikuagwo ikagerio igũrũ rĩa iria rĩrĩa inene, o ta ũrĩa cingĩhĩte nĩ ikerekerio harĩ we, onaguo ũtonga wa ndũrĩrĩ ũrehwo harĩ we. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Ithoma ritũ rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1, Gospel of John chapter 1 twambĩrĩrie hau 1 nginya kamũhari ga 13. Namba cia karatathi nĩ 1205 1205. Niĩ tũgũthoma hamwe na inyuĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mĩrĩ wa Mbũi wa Njaũ, na Kristo wa Ngai nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa ona mahinda-inĩ maya. Rekei tũthome twĩ hamwe. O kĩambĩrĩria rĩ, ũhoro warĩ o kuo, naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai, o naguo ũhoro warĩ o Ngai. Ũcio ũhoro rĩ nĩ agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria. Indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake, na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe. Thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo, naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ. Naguo ũtheri nĩ ũtũire o ũtherete nduma-inĩ, nayo nduma ndĩaũhotire. Nĩguokire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana. Mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira, oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio, nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake. Na tiwe ũtheri ũcio okire no getha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio. Ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ. We ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ, onayo thĩ ĩkĩgĩa yagĩire nĩ ũndũ wake, nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya. Okire gwake mwene, nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩtwa rĩake, acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Itaciarirwo nĩ thakame kũna, igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ, no Ngai.
tugukinyia hau mwathani aturathimire mathoma make meri na rĩo rĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Nĩtũkũina rwĩmbo rwa kũthagathaga ngoro citũ, New 323, Old 257. New 257. Otheri wakaremaine oyorete theothe mirorie morekete kuria kururu wega na otheri uconagwo oire ngoro yakwa tondu mwathani etheinie ta miruri ya riũa ukengi mwega wa Jesu umurikite ngoro Jesu andirira githithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũina magĩrĩre ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ngũgũithia kĩhatĩri-inĩ otanguo ndembũku ũmbe gĩkeno gĩaku otage gũgũkumia mũciĩ ũcio wa igũrũ kũwe ndaganjũke meciria mangoro yakwa nĩ maũcũthĩrĩrie ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira we mwathani nĩ ũngũrĩte o hamwe na indo ciakwa tawa ũcio ũnjakĩirie nĩ wa gũkũgocithia nĩguo nyonye andũ othe atĩ wĩ mũhonokia we mwathani ũrogocagwo kinya tene na tene ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu andirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. Tũikare thĩ. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Mũrĩ okuo. Mwakira atĩa ta andũ a kũrĩa Tanzania? Inyuĩ ithuĩ mũtikĩrĩ o gũkũ Kenya. Ndĩronire post handũ ĩrĩa auga atĩ Tanzania nĩ quarter final na next year nĩ Uganda nĩ semi final. 2027 atĩ nĩyo final na nĩ gũkũ Kenya. Mũrĩ athaki mũno inyuĩ. Nĩ wega kũririkana bũrũri wa Tanzania na gũkĩmahoera thayũ na gũkĩrĩ ona ihuũkanio githĩ tiguo. Ona ithuĩ githĩ matũhoyagĩra na gũtuĩka nĩ matũthekagĩrĩra ona Samia nĩ atũthekagĩrĩra mũno. No ithuĩ tũtigũgĩcokia ũru na kĩ. Mwathani amateithie tondũ ona rĩrĩa gũtarĩ na thayũ bũrũri ũmwe wa East Africa kwĩ maũndũ maingĩ matuĩkaga affected. Ta ndĩrona andũ arĩa mathiaga na marori trade nĩ tuĩkĩte affected marũgamĩte kũrĩa mĩhaka-inĩ metereire kũgĩe kĩ
na ona Tanzania ona andu aitu makiri okuo aguku Kenya gitiguo ithuĩ twendaga thayo ria kwina thayo ni tukenaga na ningi no turakienda kihoto riu Ngai agithondeke njira ciake nigetha gukiagire haya nayo final yo muroiga 2027 ayuthi aria tukuhoyagira aingi metereire final na matire na kura riu ni wega muno riu anga andu magiuka giathi marirutaga kandi ya kura kuma umuthi riu nie ndikwenda itheru mtu mwenye ana kandi ya kura haya but anyway we want to encourage vijana twende tuchukue nini voters card, let us register as voters kwa sababu sasa kuna mambo mengi hatuwezi kubadili hata tukikasirika kuhusu serikali kurakara gwitu gutiri undu kungikata na tutirakenda kwi maundu metagwo extrajudicial tutigukenda njira cia mukato Ngai ni egutuhe hinya tukiriririe miaka ethire no tugagikinya gutua itua ritu haria barotini no tutingigika uguo tutari naki na kura uguo ni wega muno ona andu angi to yuthi kuri andu aingi guku mataikagia kura na ni ndagukania wewe guku taikagia kura ndeka atia ndungiko wina maundu maria mangi mothe no magwakinya itua na niwe munegeni muno iguru ria bururi anga bei ya kahua ya macani no ndungihota guikia kura uthure thirikari iria favorable iyo ni opportunity Ngai atuhete ya gucuka miti riu uguo ni wega muno twithagathage na ningi no wega gukihoera bururi ona bururi wa Kenya ni wega kuririkana nigetha tukinye nginya 2027 tukivatara kunyitwo guoko ni Ngai atutongorie na aturathime so ni wega kuikara twiguite nigetha bururi uyu witu tuneane moko-ini ma Ngai na Ngai ni eguthie na mbere na gututeithia undu ucio ngi itana kihunjia no wega gukimucokeria ngatho andu akambui ndimwiraga mathabu maitu no mokaga makangora metha-ini yakwa na ngakiona uria mathabu marathie na ni wega gukiuga ati tukihinga mwaka uyu turahingire na thire wa 300,000 there about na ningwenda kumwira kuu ni kugeria kunene muno no ni mathabu-ini ma mwaka financial year ithi mutikio financial year riu uguo ni muraruite bara nene muno mutikirui hurire ruhi na mugienda gwika comparison last year tukiruga twarugite na 800,000 membia ni mwanyita hau ona ngikimuhuragira ruhi no riu kumenya riu tamacio manana haria area ziciumaga ciuigua ikiongarira murigo taiu macio manana ni tukunyita tuturanire na maya matatu cigukinya ki milioni na 100 cigacoka mwena wake ware asi na niho tucoka guthie kuria mbeca ici cioimire kumathire maya no ni kwaga gwika ata kurikia na nie ndi umwe wanyu wa Kambui from the bottom of my heart ni ndiramucokeria ngatho na ngamuthaitha na ngamuhoya ithe tutirakiheirwo allocation njeru ya new financial year na ari korwo ndingithura tukirihe na tukirukie na ari korwo twaga kuongerera kindu kingi this financial year nituranyita nigetha riri icio 1.1 ciathire na hau cikiongera icio igitigwo ri turuwe na cia mwaka uyu turuge na 0 kana turuge nginya tukinyirite maria matatu tukigeria gukiriha kindu macio nimo mahoya makwa ta memba wa Kambui ni mwende memba wa Kambui hero na ni njagaga hinya muno wa kwaria rimwe tondu onani no ndireka atia no ndireyorota ciaridi oka niwe negenagira muno na ndimuthaithaga nie ndimiraga we ndukae kurehe mchezo wa wira-ini
no ndiramuhura on your behalf. Riu chari ndimuhura on your behalf. Uguo riu mahoya makwa mikakati iria ikagirwo ni ikirwo na tungienda wega twanjie tene. Na withe tutiatangathirwo mweri 16. Mweri 16 ni roka. Kiria gitumaga parish ibange matuko macio ni kumenya twaikara ithuĩ tutiribanga kiundu na ni tugukorwo ni murigo nenehe. Uguo ndi tuhuthire mweke ucio wa 16th turi icio mbeca turerwo mbeca iria turatuirwo ri no citu no cecitu ona tungitio igana turehe meriri no citu turanyihia tutagetete kurikia mwaka ucio na ni njui it is possible. Kindu kimwe njitikitie ni ati Kabui members we are equal to the task. Twina uhoti wa gwika uguo, twina indo Ngai ni aturathimite na no ekuturathima. Tungikirira murigo wira wa Ngai, wira ucio ni ukwagirira na ni ugukinyanira. Twakihoya Mwathani amurathime. Naona PCMF sade igakinyitirirwo uria tuthia na mbere gwika atia kumanyitirira. Ni kaundu kangi kari kumuraigwa ta ndatigia tutanahunjia o mumenyerere ciana ni cihingite ciana githĩ itikihingite mumenyerere ciana mutige kurekagiriria ciana tayu he mutumia urarekereirie kana ndiari hakuhi gukaringa na ngari na story haria na mutumia ungi na atumia nimenda kuhurwo iboko rimwe tondu ari malaria arabu ri aroima ihenya ndaigwa ndaura honi na mabuleki aroka ihenya aranyita mwana aje kumuhura ndamwira we ndutigane na mwana we uma ku mwana agiuka nginya na guku ucoke wanjie kumuhura to barabara no kwina mathina maingi na mogwati maingi merekeire ciana. Let us be alert and careful. Holiday ukegithire na igithire twina gikeno ni tondu wa go preserve ni Ngai thiini wa holiday no. Ni tuhoe ni twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa kiugo giaku aria na ngoro citu no turathime twaguthaitha thiini wa ritwa ria Ithe na ria Muriu na ria Roho Mutheru. Amen. Riu muthi turaria uhoro wa utheri ituma na session nini ndia tumagea thiini ya kwaria uhoro wa utheri na Isaiah 60 muhari wa mbere guo wiki niguo tukwenda go consider tukiaria uhoro wa utheri na background ya Isaiah 60 ni urathi wa munabii wetagwo Isaiah akirathira andu abita kamarathira kuma chapter 1 nginya 39 ati nimegutahwo ni undu wa marakara ma Ngai matwarwo Babylon na andu matiatahagwo ni kindu kingi matahagwo ni undu wa mehia. Tugirora rebellion kuma kuremera Ngai nikuo kwahinguraga mirango ya andu gutahwo. No ngithoma ibuku ria Judges twanagweta ati ni kwari na cycle yari na maundu mana. Kindu kia mbere andu magaikara uria mekwenda makaribel kuma kwi Ngai. Yo nio stop ya mbere makarega guikara turia Ngai angienda. Uguo Kanani kaga gutuika Kanani. Number 2 Ngai akamarekereria. Ngai amarekereria kuri thu ni to riu kurekererio makanyitwo migwate ni Babylon na thu ciao ikamahura na hiu ona rimwe akamarekereria ng'aragu na mirimu. Na uhoro wa gatatu ni point ya gatatu yukaga ati magakaira Ngai wao. Andu magakaira ki Ngai wao. Ona no wega kurora ona kana ni bururi-ini kana ni mucii kana ni personal life rimwe cycle ino ni icokagira rimwe ni turemagira Ngai na tutikwenda kuga mathina maria mothe mokaga ni undu wa kuremera Ngai no maingi ni moremi no twaremera Ngai ni aturekagiriria. Na nie ni ngenaga muno na ngeyuria atiri kai Ngai ari wa muthemba uriku tondu Ngai augaga roho wake ndung'ang'anaga na mundu. Roho wa Ngai ndung'ang'anaga naki na mundu tondu ungithura kumuremera ndegukurathimi
ona akwendete ekureka uthie kuri oreka atia na nokio wonaga andu mario kanitha no maragia andu aria angi no Ngai ndaramoraga nie Ngai amakagia nie kone nie Ngai kuri andu matangituraga muoyo no riu tondu ti nie Ngai Ngai ni watha nyingi augaga my spirit will not contend with man nigwerire andu haria hindi iria ahonokirie Nuhu kuma kuri floods riu ri ati andu magakaira Ngai stop ya gatatu na mamukaira ri nake akamaigua o andu aria ararekereirie o andu aria ararakaritio nio akaneana andu acio kuri thu na ni wega muno mundu akamenya ati gutekumakania maundu maria makurigiceirie kana kioho kiri orona tonyete thiini wakio kana mathina kana ukahana torekereirio ni Ngai iyo no ikorwo step ya keri thutha wa uremi no ni kuri step ya gatatu ya gukaira Ngai na Ngai akairwo ni aiguaga. Praise the Lord. Ngai akairwo ni kagatia na agacokereria iyo ni stop ya kana. The fourth point is Ngai abararagia athĩnjĩri Ngai muthĩnjĩri wa akamacokia kuri Ngai magathie na mbere gukenera Canaan na Ngai ni abararirie athĩnjĩri Ngai 12 through the book of Judges kipindi kia 400 years tondu that cycle kept repeating itself. Rebellion, being forsaken, crying to God, then restoration. Na idiria Isaya onagio uhoro wa Israeli ni ameraga ritarere ni mugutahwo na ni mugutahwo andu aitu ni mugutahwo from verse 1 to 39 agashoka from verse 40 ginya muisho where 60 is also included how to athoma ni ati ni amerire atiri ona thutha wa gutahwo ri ningi akiruta unabii ungi worathi akimera atiri ona mwatahwo ri nikuri na kirigiriro tondu mugatura ukombo-ini miaka 70 iki. Hallelujah. Miaka 70 iki na miaka 70 yathira ningamucokia kwanyu Jerusalem. Riu ri andu aya mari ukombo Isaiah 60 no maratumirirwo ndumiriri ya kirigiriro na makerwo atiriri arise and shine for your light has come na tugire utheri woka nduma ni eheraga na marathagirwo makerwo atiriri ukombo wanyu ri ni uri na expiry date. Expiry date ni kuga miaka 70 ri no ithiraga ona korwo murari anyite migwate moko-ini mathu gutekumakania ni thu iriku miaka 70 ya kinya wiyathi wanyu ni uroka na andu acio ri magigitumirwo ndumiriri iyo ri ni makoragwo mari andu mena nganja ni tondu wa gutura ukombo-ini ni makoragwo mari na andu mena ndowe miaka 70 nayo to minini no uture ukombo-ini ginya wone totakoima ginya meciria maku makahana atiri tagutagascenjia ni tondu wa ukombo. Mentality ya ukombo ni undu wa thina na ruo na maithori mundu ni onaga gutingicenjia na kiugo kia Ngai kiroka kuri ithuĩ ũmũthĩ tondu ona ithuĩ ri itutonyaga ukombo-ini kona tagutangĩcenjia na turerwo atiriri arise and shine. Tero cio murigainie arise and shine. Mwarikana mundu wari na miaka 38 haria Karia-ini mwaka ũmwe 30 murimu wake ri ndarahona atigwa Karia kainainio akigeria guthie hau aria angi ni mekire atia mundu ucio ri agikorwo ni Jesu ri arigagwo Jesu aramwira atia
tondu historically ni tuonaga Jesu akorwo aikarire guku thi muno aumire guku miaka 33 at most 33 ogwo agicemania na mundu ucio ri no korwo ari na miaka 31 32 tondu Jesu ekire ministry only 3 years ine wanyita Jesu arutire wira wa tungata miaka igana 3 tori ucio muriganitie utongoretie miaka igana we tondu no twaragia oro wa Jesu na tungati yona nie ndikiujitie mingi muno ine ujitie miaka mingi muno Jesu aujirie 3 only na tutire twatiga kwaria oro wa Jesu ni kindu gitagwo impact. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia toguthuragwo ni nie mutongoria wake na ugathurwo ringi ona ni wamenyerire oi Ngai 3 na Jesu no tumuhujagia 3 impactful years. May God help us. Ati ingeheo umwe tu umwe mwathani ingeheo mwaka umwe tu. Riu kwenda kuga atiriri Jesu ena miaka 32 ri uyu ri ti aguciarwo ni aguikara karia-ini 38 riu ni ararora Jesu uyu ri ngumwira atia na ati aroka kuga atiri ni urenda kuhonio ndo mundu ucio was like I mean we mwanake ni ui ndurite aha I mean ni utanaciarwo ri ndari wa please ni ndurite aha na ndatu agukira ona hatiri mundu njika rugano aniguo tuhanaga waikarire okombo-ini ukihana okombo ni tero cio murigainie tiga kuhana okombo we wahanire nginya andu magigutua ritwa ni undu wa okombo no turerwa atiriri ni ihinda ria kwarahuka. Arise and shine. It does not matter okombo kani wa 70 years kani 38 kani miaka 12 tere yari na mutumia woiraga. She was losing life for 12 years. No agikinya akiuga no kombo wakwa no nginyo kinye muthia. I must touch the hem of his garment and I know my flow will cease. Mwathani arogoshwo tondu kombo utari urakurakaria na gukunogia ndugiuma. Hello utari urarakario ni ukombo wa mehia ndugitigana namo uri metaga happy. Utari uranogio ni ukombo wa woiru na bara na rumena ureciragia ati we ni we riu no nginya woirio ngoro ni ukombo nginya kae uge no enough is enough I'm coming out. Praise the Lord. Arise nori ni undu wothe rigukari gwiciandana gweta guku ati kigo arise ona gia githungu ti kia Hibrania ki meaning 3 na meaning ya mbere yugaga atiriri stand up. Stand up. Doi andu aria maikarite thi niri connotation ya kuhuruka ni undu wa kunoga na kugonderera. Tawira tukubatithagia ciana thire kwira andu maikare thi ndona angi maikarire thi tene ndori atiriri aya ari nao maikarire thi marugamire maigwa ni manoga muno nie ndiramatuira no ni kunoga manogi ine moe ni tunogaga in our walk ya witikio waikara ki tene kageria kwirwo ni tuthie district tene ni turatuirirwo kwaja gutuirwo ku kwiranago tari kasongoro igeire muturutithagia wira muru muno no ni tumuoyagira ukageria kuringiririo Ngai nyumura ni maramenya thina uria ndinaguo
muikarire thi ni kunoga aya meragwo atiriri tondu kombo ni umunogetie muno nginya mugaikara thi ona ni muriganirwo mwari ndungata cia guthie mugicangararagira ari angi riu murero atiriri hau muikarite ri ni kunogerera ri stand up and prepare. Hallelujah. Stand up and prepare. Why? Because of what God is about to do. Tiodoa kunoga kwanyu na hinya wanyu kana kwirigirwo. In fact gutire kindu Ngai etagia andu ake atamahete. Ngai niwe wamba kuhingura mirango agacoka agakwira let us partner with you thiini wa utungata wakwa. Uguo Ngai ri oigaga atiriri we uikaire thi nguikaire thi haria no endelea gwakinya kuhunjia ni ndarugama niki so that I prepare to come and do something. I get ready. Ni kuri kindu gitagwo atiriri kwirigirira na gweterera na ngoro itagwo ya anticipation. Hallelujah. Umuthi ngumuhe githungu. Anticipation ni kwirigirira atiriri mundu ni anogire ngoro ni anogire ndari witikio ndari kindu etagirira ndari utheri onaga no turero atiriri twagirire kwarahuka twagirire kurugama tondu utheri witu ri uria tukuga wa kumurika nduma-ini ri ni ukite gutire kindu gigutuhinga riu ithuĩ nĩ turona tũrĩ ciana cia Ngai maitho nĩ mahinguku Ngai nĩ atwendete hamwe na ithuĩ ndangĩtũ ũtheri ũcio ũkĩte rĩ tũrakĩrwo atĩrĩrĩ wĩhande. Hallelujah. Wĩhande. Prepare. Get ready. Am I speaking to somebody? Get ready. My brother, my sister. We ugaga witikio ni watu onokeririria gucoka mawitikio-ini ma unduire. You know that is happening. Ni kunoga na guikara thi no turero atiriri stand up, prepare. God is not done with you yet. Number 2, arise yakere yugaga awake. Awake ni kuga arahuka. Iro cio ngi arahuka. Arahuka ni kuma ki toro. Ni tiga toro. Arahuka. Ndumwire wega tiga toro. Arahuka. Hindi ria gukiire ri ithe tutiarahukire niki tondu muthenya noguo tungiruta wira twarahuke tugatungate mawira maitu twara niguo kotheri. The light has come. Nduma ehera ni kuhia na ihenya. You take advantage of the opportunity. Awake. Thiini wa meciria maku menye atiriri riu tigana na toro ni ihinda ria kuhia na nigetha riri riu ni kuri andu makomire toro wa kiroho. Hello. Ona matimenyaga uthamaki wa Ngai umaga na kugithia naku. Ona ngeruta 10 kanitha atindaga akikatia bu agamba ta siren ni mwe kanyaga uti kindu kiuru ta gutumumirwo ugakorwo wi toro wa kiroho tondu kuruta gwitu tugatiri mundu arutaga nigetha arathimwo ni Ngai na Ngai uria wonaga thiri-ini nionaga na nie ni njugaga atiriri na nie ndiiraga andu makiie mbia cia kanitha no na ngikoni mutungatiri no ndie mbeca cianyu kirathimo giaku we urarutite ndingihota gugutunya tondu nie ndunane uranete u mwathani arogocwo ungikoma toro urionaga uneaga u gacwe etiguo nie mwathani arogocwo. By the way ona ningenagio ni PCA muno tondu nie kwanja ndi mwandikwo wa wira na nikio tumwira murute ceci tondu mwisho wa mweri twina arutwo a wira aruti a wira na nie ni njui ndingitetera muno no muthi ni ngwitetera nie ndi muruti wa wira na nyandikitwo muchara. Hallelujah.
mucara uria nyandikitwo rie noguo neagwo icingi nietinie thia nacio ona ti athuri aya nicio ireaga thitima ikaria mai ikaria kiateka ikaria secretary ikaria wendaga turihe na kitori ucio ungi wendaga turihe na giwiciragia iruthi yaku tiga toro arahuka rire ucio murigaini arahuka praise the Lord. Israel mare agothie mare ko represent Ngai ona me Babylon na ningenaga muno ni kuri Daniel ni kuri Shadrach na Meshach na Abednego oko Babylon makirire makiuga atiriri kana twe Jerusalem kana twe Babylon ithui tutingikoma toro ithui na tutikuria irio icio cia muthamaki ithui na tuhei mboga tondu ithui tutingikoma toro ni tuwe atona mungituikia irima ria miruthi Ngai ni egutuhonokia hallelujah ona ni tuwe ukimungituikia in the furnace of fire Ngai witu ena hinya wa gwika atia na agicoka makia ona ningiona ngirega gutuhonokia eno hau nie ni handeithagia muno tondu ni matukayagira Ngai ni mwathani honokia raudiro Ngai onia eka no ni mweno Ngai no age gwika Ngai akiaga gwika ni twagire tuthie hau hangi mwathani ona waga kuhonokia ndikuinamirira ki ucio ni mundu warahukite ngoro yake isawasa no ti ate ona Ngai ndaranguna Ngai ndarandeithia Ngai ndarandihira giki na giki na giki riu ni ndatigana nake ukomete ukangorota na nikio kiugo kiroiga arahuka arise means awake from slumber Ngai arotuhingura maitho tumenye ihinda ria gutungata Ngai ni riri tondu hindi ria nduma yehera twarahuka gwakia kwiragwo kuri gukia gutire ngware iki gwe gukia gutire ngware ri mbico urokirwo ni utheri wa Ngai nawe na nikio wonaga andu amwe monekaga tari irimui tondu aturagwo atungataga akaigwa na guku utungata agathie ni kwarahuka arahukire mwathani arogocwo Ngai ni kweheria bathia yake na nyemugage ni kirimo kia Ngai ni kwarirwo kiarirwo ni utheri wa Ngai gikimenya Ngai guku ni kwihitukira na ni gutungata na kiheo ni muoyo haleluya no uri urakwira mutige utungata yakwa mutige utungata mugatungate mawira manyu na ti uru no riri wahota gutungata mwitoro na Ngai aroiga arahu haya arise ya gatatu iroiga atiriri resurrect mutikiarie githungu ashushu muge resurrect ithe mutiroiga ati ni mumisite muthe tukumunegenia tondu tutirigaine tiguo muthe ndoka kuga muge resurrect we nduroiga nditarai kuigwa resurrect ni gwika atia ekuriuka mwathani arogocwo andu aya meragwo meke atia mariuke na ningenaga muno tondu kiugo kia Ngai gitwira atiriri gikuo ni kiamenyerete kumeria andu gikameria Mohammed gikameria Buddha gikameria andu kuma inde no riria kiameririe Jesu gitire kiameria mundu ta Jesu tondu kimeragia andu uhoro ugathira no Jesu ri ndendaga kumenya science iroiga atia na ndiroiga science ni njuru munyite wega no ona hindi ria riukire nake abatari ni muwe science yugaga atiriri gwi kindu gitagwo gravity mutiuge gravity mukwenda gukira uguo niki gravity ni kuga ungiikia ihiga na iguru ricokaga ki no Jesu athire naku ni guthaka murathaka na Jesu athire against gravity na kiambata na githie tondu
Jesus is above all. It does not matter what science is saying. No na kuri andu aria arwaru nikio tumahoyagira. Dagitari agakwira uhoro wa cancer, wa diabetes, agakwira uhoro wa leukemia, pneumonia, anemia. Na koka mutungatiri hake na witikio tu wiki. Gago kwira ati ni ukuhona. Ati Ngai no tuhoe. Urasi yara kwereki. Ti undu wako agakuhe science gitio. No ni kumenya science ndiri na kiugo kiamo. Hallelujah. Inywe ne demo muhoyagira mundu ria murona ni kahoma kahota kuhona. Ona mundu agikora arwarite murimu uriku. Tinya wakwa ni nya wa Ngai ucio wa bataga andu a guikuru mwathani arogocwo. Ucio wa meririo ni gikuo thutha wa thiko ithatu akira gikuo riu nie utigwo na wega ni kwenda wigatha ni kwenda guthie ni ngumagara ndirokete o guku ni undu wa tundu ndirari na mwathani arogocwo. By the way, ende mwira ati Jesu aikurukire kuohorithia nginya ngoro ciohetwo nginya tathomai 1 Peter chapter 3. 1 Peter chapter 3 yugaga atiri ati athire akihunjeria nginya maroho maria maremete ngiuma hindi ya Nuhu. Ni muri mwathoma hau? We 1 Peter chapter 3, go and read. He went and during those 3 days Jesus went and preached to the souls that were in prison. Mweshiragia no gukua kuire. He was on a mission. Athire kou na akihunjia ni ukiria ni itoe nikana ni mahonokire kama tia. That one don't ask me. But at least they had an opportunity. Utire modo ogika urugama mbere ya Ngai oige ndageire na nikio ona ende atwaragi uhoro wa Jesu in the New Testament. Tukeciria Jesu ndari kuo Old Testament. Jesu mubi wa iguru na thi nowe wathire akihunjeria nginya acio maremete hindi ya floods. Ogwo he gave them an opportunity to hear. Tawe no riongi no horo wa gutua itua ni wao. Iwo na guka guori tondu ni muragia guka guo na shuguo na guka wa guka kana ni mahunji ni ndiui kane akimakorire na kana ni maiguire kana matiaigui. No ahona how 1 Peter chapter 3. I don't remember the verse, but you can look at chapter 3, the whole of the chapter 3. Gugagate ariu Jesu ri uhoro wa kuriuka kwa Jesu gikuo kumeria mundu ta Jesu ri ni tondu wa kindu gitagwo resurrection power. Resurrection power, hinya wa gwikata wa kuriuka hindi iria aya mararathirwo makerwo atiriri riuri mwarathirwo mwambe murugame mwihande mwarathirwo mucoke mwarahuke mume toro-ini na ningi mwarathirwo muriuke mume kuri gikuo kiria mutonyete thiini wakio gia kuona uhoro ni muthiru. Na ni kwenda kwaria na andu na andu aya ona thiini wa parish ino ya Kambui, congregation ya Kambui, tondu nio kihumo kia injiri thiini wa matura maya ona presbytery ingi nyingi. Thina uria munene tukoretwo naguo andu a Kambui ona turiega ni uhoro wa gukua ngoro na kuona uhoro ni wathirire na kuona ta gutangicenjia ta gutangigaruruka ta mundu uria wari haria karia-ini. No mwathani aroiga atiriri aria mamwitikagia ri nake ni amaheaga hinya ucio wariukirie Jesu akamahe resurrection power. Ngai arutaga wira thiini witu through the power of resurrection. Andu othe mena roho wa Ngai thiini wao ni undu wa gwitikia Ngai ni hinya wa kuriuka uturaga thiini wao. Ithuona kuria gwe gikuo ukira tukoiga aca Ngai aroiga I am the resurrection and the life. Praise the Lord. Nenie kuriuka na nenie muoyo. Gwataniro ikuite thiini wa micii itu
Isaya aracirathira kuriuka thiini wa ritwa ria Jesu. Kiregerero gikuite thiini wa ngoro yaku, utungata ukuite thiini wa ngoro yaku. Kuri andu haha mahoyagira kanitha, kuri andu matararaga matahoete, matangiukirire mathie mawira matahoete, but that life is no longer there. No ndirenda gukwira atiriri, it is not over. There is resurrection power. Ngai ni ariukagia murigo kwa aria matigire murigo. Ngai ni ariukagia kiregerero ona gikeno thiini wa mecii. Ngai ni acokagia gikeno kuria gutari gikeno. It is not over until God says it is over. Hallelujah. Arise, resurrect. Uganie kugonderera guku, enough is enough. Negwarahuka, negorioka. Death has no power over us. Agikorwo resurrection power is working in us. Na turakirwa atiriri, your light has come. Todo Jesu niwe the light, netuonire oguo kiroko. The life of Christ in us, that is the light of the world. Na netondo twina Jesu riu. Ndimwire urathi wa Isaya. Ndanamwira ringi ngamwira Isaya arathaga 700 years Jesu atari aciarwo. No gutire mundu warathire with all clarity uria Jesu agaciarwo, uria tuthomaga chapter 9. Unto us a son is given, a child is born. He will be called a wonderful counselor, mighty Father, everlasting King, and the Prince of Peace. Isaya niwe wonagio maundu macio. Uguo kiregerero gitiare kuri aria mari Babiloni peke yake, no ni aria othe mari thiini wa kombo, ono kombo wa mehia. Na kurathirwo atiriria Jesu agoka, tondu ni aroneka na niwe utheri woka, gutire nduma ikahota gwitiria. Ona aria makuite thiini wa ngoro ciao no mariuke, aria kiregerero gikuite no mariuke. Kiuria ni uria Jesu aririe mundu uria wari karia-ini, do you want to be made whole? Ni ukwenda gutungatirwo ni Ngai. Mwena wa Ngai nduri na thina, tunyiheirwo kana ni gikuo, kana ni toro, kana ni kugonderera. Mwena wa Ngai nduri na thina, no itua ni riaku. Do you want to be made whole? That is the question. Tusimame. Jesu ningenaga ni wendo cio waku, ugitikira kungwira ona itari kene, ngekirigiriro kiria itari mbere, giathumbiria ujigeire iria tavuthaga. Mikuru yarika na irema cianeneha, ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo, njeruhiria hinya twika mundongoria, na undeithie gukwioka ona kuri nduma. Jesu ni wakiririirie hau mutharaba-ini, ukiambo nigetha ngainia thumbi ĩyo ya muoyo. Kĩheo kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ, na uhengo ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti. Mĩkuru yarika na irĩma cianeneha, ndei
ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya twika mundongoria na undeithie gukwioka kuri nduma na niĩ rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja ngona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akĩrire gũka toine mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na undeithie gũkwĩoka ona kũrĩ nduma tondũ Ngai ũrĩa warĩ ho hĩndĩ ya Danieli ona rĩu arĩ na hinya ndagarũrũkaga we nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga ona hĩndĩ ya mathĩna ndagarũrũkaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na undeithie gũkwĩoka ona kũrĩ nduma. Tũkĩina kĩbungo gĩkĩ kĩa mũico nĩngwenda we wĩ hau ũrorĩtwo nĩ hinya na njĩra ciothe kana ũkaigua wĩ toro wĩ nduma-inĩ kana ũkaigua maũndũ maku mothe ta makinyire mũthia nĩ kũrĩ na hinya wa kũriũkia na Ngai ũrĩa warĩ ho tondũ ndagarũrũkaga nĩ haha nĩ tũkũhoya na tũmwĩhoke na twoiga gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũtangĩhoera tondũ ti hinya witũ no tũrahoya Ngai ũtangĩremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũguo ona angĩkorwo nĩ family yaku ũraigua nĩ ĩkuĩte Mwathani nĩ aroiga no ahote kũriũkia ona kĩrĩa gĩkuĩte na wĩ haha nawe ndũrĩ wanengera Jesũ mũtũrĩre waku atĩ ona Ngai akĩriũkĩria andũ maũndũ we ũiguaga wĩ haraihu Mwathani aroiga nĩwe ũtheri wa thĩ na ũngĩmwamũkĩra nduma yothe nĩyehera ũkũrekerwo na ũtheri ona thakame ya gatũrũme na Jesũ akũhe kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ wega tũkĩina kĩbungo kĩu mũndũ wothe ũkwenda ihoya oe ikinya rĩa wĩtĩkio ke tũhoe hamwe nake tũrĩkie na Ngai nĩegũtũrathima we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhurũkie kũrĩa gũtarĩ maithori na gũtarĩ thĩna mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya twĩka mũndongoria na undeithie gũkwĩoka ona kũrĩ nduma we wĩ rũgendo-inĩ ndũkorwo nĩ hinya mbara na ikeno cia thĩ ĩno ikirie gũthira Jesũ akirie gũka agatũhurũkia
teithia Ngai wakwa ndikanorire kuo njeruhiria hinya kamudongoria na undeithie gukwioka ona kurindu Muthamaki Ngai ithe witu wa iguru we niwe hinya witu riuriro ritu na gikeno gitu Muthamaki Ngai we oriukagia ona kiria gikuite twi mbere yaku tukimenyaga ati niwe muoyo na niwe kuriuka Mwathani twarehe endwa aitu na kuri we Mwathani Jehova kiria gikuite Ngai twakirathira kuriuka thiini wa ritwa ria Jesu ngwataniro cia mĩciĩ twairathĩra kuriuka mawĩra twamarathĩra kuriuka Jehova ũtungata twaũrathĩra kuriuka gĩkeno twakĩrathĩra kuriuka thayũ na kĩrĩgĩrĩro twacirathĩra kuriuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani na ũrĩa magondereire Jehova Mwathani tũroiga nĩ marehanda mĩciĩ nĩrehanda ũtungata nĩ ũrehanda Ngai Mwathani aciari nĩ marehanda ciana nĩ irehanda na irerĩgĩrĩra in anticipation dear Father because of what you are about to do in the name of Jesus Christ Muthamaki nĩ tũroiga atĩrĩrĩ na arĩa mao mararĩ torore nĩ mararahũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩa makomereire Mwathani magacũngĩrĩra ũhoro-inĩ wa mahoya nĩ ũramarahũra rĩu ũhoro-inĩ wa gũgũtungata nĩ ũramarahũra rĩu rĩa macũngĩrĩire Mwathani maũndũ-inĩ Mwathani nĩ tũrahoya atĩrĩrĩ matikũhobanĩrio nĩ nduma rĩngĩ Muthamaki ayarĩ nĩ ũraekũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twamarathĩra kĩrĩgĩrĩro kĩerũ Ngai arĩa arwaru ngoro Jehova Mwathani twamarathĩra ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ngoro ciao irogĩa na hinya irogĩa na kĩrĩgĩrĩro irogĩa na wĩtĩkio mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani tũroiga atĩ aya nĩ ũrĩnyitĩra guoko tondũ moka kĩgongo-inĩ gĩaku matinoka kwĩ mũtungatĩri no moka Mwathani nĩ ũĩ thĩna wao tondũ moĩ na marĩtwa matungatĩre na riri wa igũrũ matungatĩre na kĩambĩrĩria kĩerũ Mwathani ũmahe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nacio thũ ciao rĩ tũkwenda kuga nĩ ciatoririo mĩaka 2000 ĩrĩkĩtie gũthira Muthamaki twacitomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu iria imokĩrĩire twaciagithia kĩene iria ciũkĩte na njemo cia nduma twaciurunja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kĩrĩkanĩro kiugaga the devil may come in one way but he'll get scattered in 7 ways thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu we scatter the works of the enemy in the lives of your people in the name of Jesus Muthamaki Ngai twaria kĩrathimo ngoro-inĩ ciao mĩĩrĩ yao mĩciĩ yao tungata wao kĩrathimo kĩrĩa gĩtongagia kĩromatongia rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na tondũ nduonaga nduma na nduonaga irĩma gĩũka kũhingia irĩkanĩro nĩũrahingia irĩkanĩro kũrĩ ndungata ici ciaku Mwathani reke kũmenyeke tondũ ũhũthũ wao rĩ niwe ũkĩte Mwathani wĩgocithie one more time in the name of Jesus Muthamaki nĩ twagũtĩĩa Jehova Ngai ũromakũra kuma mokombo na marema mokombo ma mĩthemba na mĩthemba tũroiga mĩaka 70 nĩyakinyire Jesu aharũrũka Jesus is the fulfillment na Jehova Ngai mũgwanja mũiyũru wa Jesu Muthamaki Ngai nĩ ũninaga ũkombo wa mĩthemba yothe twaria wĩyathi wa wĩyathi moko-inĩ mao wĩyathi mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Muthamaki Ngai mahe gĩkeno rĩngĩ mahe wĩtĩkio rĩngĩ maringĩre ciama rĩngĩ matemere njĩra rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Muthamaki nĩ twagũtĩĩa nĩ wega Ngai tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ aya nĩ mararahũka na nĩ megũcangarara nĩ tondũ ũtheri ũrĩ igũrũ rĩao megũcangarara matũũra-inĩ na mĩciĩ-inĩ na kanitha-inĩ in the
name of Jesus. Arise and shine, for your light has come. Arise, go shine in the villages, in the name of Jesus. May the blessings of God be upon you, in Jesus' name. Amen. Amen. Noko ni kuri woka na ndari amukira Jesu ni aroigane kwenda kuhonoka ucio no atigwo ari ange magikara thi ya na nduri wahonoka nenda kuhonoka. All right. Tokoro kuri ugitigitwo ku na ndari oibura Jesu ni mwathani na ni kwenda tuhoe nake ni undu wa kuhonoka no eguo ko iguru tuhoe hamwe nake. You want to give your life to the Lord Jesus Christ? We are here. We can pray with you. Thank you. God bless you. Na niĩ ngũmwĩra gora tũrathiĩ njĩtagwo Evelyn Thenya wa Majai na nĩ tũkũrĩkia na kuina rwĩmbo 185 new na old 188. Tucoke tungĩrwo kĩrathimo nĩ mũtungatĩri. Osa Jehova ngai wa igoro na inya wa ngoro yaku yothe no mwenda muno na meciria maku na ugi wa ngoro yaku yothe tugatigire andu kamakio ni inya wa thi ndukarekie igai ritabuthaga oigwa madhani nawe okamaingia igukirite makimothe agwa wendani ugakira igongona aciothe igatoria cira wa ngai ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai ritabuthaga tukanegose na inya wa mwiri na ndugakenio ni thumbi ya thi wakinya iguru thumbi yo ni koma na utheri wayo gatuĩka nduma ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai ritabuthaga Wenyia muno riria wigukuthi wiregereire muoyo wa Jesu na niukaheo thumbi ya thamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũnganĩte ndugetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai ritabuthaga. Mwathani aromurathima na mumenyagirire Mwathani arotuma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagirie wega wake Mwathani aromutirĩra gĩthithi gĩake na atume mũgĩage na thayũ naguo thayũ ũcio wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ wĩikaragie ngoro cianyu wĩikaragie gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũikarage mũmenyete Ngai ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ ona wendo wake igũrũ rĩanyu ona hamwe na mũrũ wake wa mũmwe mũhonokia witũ Jesu Kristo nikĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe kĩrathimo kĩa Ngai mũriũ na kĩrathimo kĩa Ngai roho mũtheru kĩrocemania na inyuĩ kĩmũtungate kĩmũtongoria hamwe na endwa anyu mũkiumagara na mũkĩhũndũka kumagia rĩu ningĩ tene ona tene. Amen.
maire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathani akuĩgũka matawa nĩ magwatio cia ĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano Tiaima Mata